Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotu Kinota, nĩ mũciĩ wotu nĩ kũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyadira. Good afternoon. Juliana Kanyamozi gatuhingurira gatabarira muthenya wa umuthi rũmbo ruthaka mũno makĩrĩa rwĩtagwo Sanyulonge. Watu wa Uganda tabarira nĩ kũihũria nĩ tarĩki 1 gũkũ nĩ September kwa Inoro FM cio watu ginotana. Twenda Adrakiona timu yothe ya kũihũria ĩrĩ tũmatongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Meroni. Hi Gĩtaũ. Hi Joy. How are you doing? I'm very fine, thank you. You're welcome. The mwega fio. On a new month of September 2025. Yes. Twacokeria Ngai ngatho. Ndakena nĩ kumona mwena Jomo. On Friday ndamumisire muno. Ũndũ twari na kũrĩa Nyahururu. I missed you. No Nyahururu kwarĩ kwega. Kwarĩ kwega no nĩ kwarĩ na ngũĩ no nĩ twagicokia tũkĩhoreria. We nĩ wahorerie. Ere ndari rĩ no Ngai warĩ mwega. No Ngai warĩ mwega. Tondũ ndarĩ handũ igũrũ-inĩ tondũ ndoaga video. No nĩ gwacokire gũkĩagĩrĩra thutha-inĩ. Okay. Karibuni sana. Tuingira live mwena wa Facebook ya Inoro FM na YouTube ya Inoro FM tu live. Ndio wa mwago wa kũihũria reloaded. Karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Meroni wa digital. Wa Mutura. Eni. No nĩ kũigua Gĩtaũ wa Meroni ũkamenya tabarĩra ya kũihũria nĩ yambĩrĩria officially njĩtagwo Joy wa Macharia. Yes, kama kawaida kama dawa cha habari tumekeria waya mai. Acha tia kujuragira kiheo. Taria view. Aya. Hey. So kwa ka. Gĩtaũ reke mũthuri ũcio wako ka. Era nabo avanzaba kanamba kumekuyono ono
afternoon jatoja wa Joy wa Masharia. Kama kawaida kama dawa jabadi soma kiria jamu wanyadhiri. How are you doing? I'm doing better than yesterday. I see you. I see you too. Happy Monday. Happy Monday. Ndakena nigukuona. Ndakena muno gucokia gatho. Umuthi tariki imwe. Muthi tariki imwe mweri wa kenda. Muthi September. Twale hiro ira. Twale risia thiride twale hiro tene. Na itiri tutiri kindu. Tutiri ona ke. Aya ni andu matari ona kunu. Na turaruta wira ruta turambiririe tugietha mucara. Ogo riu cikiro ni ya gwetha mucara. One who. Otherwise. Benidi sawa sawa. How was your weekend? How was my weekend? Yes. Gordon. Yes. Gordon, come tell Jomo how was my weekend. I don't need to tell by Gordon. Me, I went with Gordon. Where? Oh no, I saw you. Where? Yeah. Atiri Joy. Serious Joy wogire gutiri hindi ugakiriria gwaku na thayo. Niki kamera ni kau kiheana. No, kaba kwaria ma. Ana. Meka kaci ugithie ndasi ciaku. We maina. Ni wauma online. Niki. Gotia ukorona credits. Nilikuonile. Nilikuona mahali ulikuwa. Na ulikuwa live. Wapi huko? Mahali tu. Wapi? Area bypass. Jana. Nilikuona. No ndirageria gwithema muno. Ni marari live. Ni marari live. Gutina andu aingi maremera ragira video yo. Gutirari aingi. I think tulikuwa 2.5k. Mani. Wewe ni msuri kidogo. Kiniwe ni mbaya. Wakabera le. Lekra mwira ragira muri atatu. Wena wakabera. Na kuiwanganga. Kusikiliza. Na mukandika hali headline. Hali Rwathani. 18 Nova. Rwathani randikitwo atia. Nyarari cia Muranga. I swear. That is AI. AI what? They are ne videos ya AI. Gotire. Kana heni ate ugathere kagwira Jomo. Nona nie Joy wa Masharia. Nie wa mbere nie na reke ngwire. Yes. From February. Ndunginya na handu harahutukania sufu oguo. Okay. Ndunginya na handu mari ari u. Nie mwenyewe ndikundaga ona ki. I know. Ndiuthagira if you ever get to see my video anywhere. Yes. Just know that AI is working. Okay, kwa na makireti. Na nejoe ndagwa kana makireti na kwa backstage. Na nejoe tho ciakwa citinyendagira maundu mega. Haro tho. Na ndiramenya matuite itu ate no nginya nie ngaukane. Na no nginya njambe. Na makahakikisha ate muthuri wakwa no nginya one videos icio. Ukikama utaona mtu mahali. Imagine une. Mwana gurarira. Ni gurarira kindu nyasi utuku. Uhureire Jomo. Wakaini wene kwendete mai. Ego atare jani jage. Kia mami. Wego tu hende omwe ndakwa ndi toro ni sande. Ndirakuhurire. Yani maeni 2 am maeni ma nirakuhurire wafura huragira na ndrona ka live rigithie na mbere ndona Gordon ahitu koguo ya Gordon ari kuo no kavanie Gordon arainiria hiki wagatano ni kuhurwa arahuriro ayo he muthuri we nani hutagiria andu akwa muno guku Gordon agithie kuga ndewa inoro okay aro irarikagira nja wa gate arariro nona muci wotugi no tana ugatanahire na ku barabara Uri arahutirie ri yes ari wa muthigari twamutetera ku tuma thinacara ono ri okete hurikane endo rahutirio ha hutiro acokire factory setting turariguo kire giothe ekuhuthirite ni kiathira na ni giathira ona ngari yake ni hindi agira ona ni agirite ndagirite ona ki bado iko huko tu imeshikwa migwate lakini sisi tumeenjoy sisi tunasemanga weekend inywe kenai ni yako jienjoy niere mwiri wakwa nukiritie mitugu engi nindwa gukoma tene ndore mbuku ciakwa taru Friday ri ari kwenda korako mani kwenda katori wahuthika Saturday Friday ni datirire ndathi jambo ku Friday ndaro ukuracuria kamera mara ni roririo iguru mara ni roririo left ni ndathire ndengire jambo ku ciakwa ati weekend wanu ngombuku ndakurire Joy tena kumenya tiri Joy akuhurire Friday kuria kandi ukinyire na boko ici ndone cite ngara
ndi mwega uragira ndungirira gai we urarigira mirigo urarekereria nginya bara Jabo please. Jabo please. Chumo please listen to me. Like wali na kata muziari. Listen to me. Turenda kurehe riri. So isi turehe andu uria makona guku nja. Yes. Nĩ kwĩ mũndũ ohete handũ kwĩ mũndũ uga Joe Wamacaria nĩ role model wake. He mũndũ ugaga Wamacaria nyingenda gutuka Wamacaria. Agĩcemania na Nithi Karũndi. Kana one Joe Martin nĩ role model wake. Takĩkenda kũnyona rĩngĩ. Wacha. Tafuta role model mwingine. Atafuta mtu mwingine. I'm nobody's role model. Me too. Especially when it comes to me enjoying. And we kid. Hapo Yes. ona mbere ndimwiraga ikare nyumba. Mũndũ acarie role model yũngĩ mwega. Mũndũ acarie role model ũngĩ mwega. Na mũndũ ũkwega gĩteo ta nyonga bi. Wa Enehu. Karibu sana my love. Weekend ikakuwa fiti. Sana. Ng'ang'a twarie ciake. Andũ nĩ mamenyaga ng'ang'ano turorete igũrũ. Abehorie. Heria. Nona cia ng'ang'a. Zima hiyo kitu. Eke njuke ngunengere cia ng'ang'a rĩrĩ. Wona twacokererio ro rĩu. Kucha nayo. Ngoria hihi no ranyenda. No. Nikunyona mutanyonaga. No. Njorie rĩngĩ no ranyenda. Itanatuĩka. Ke njokera rĩngĩ tondũ titamũraigua kaũndũ gaka. Charming music. Ngoria hihi no ranyenda. Nikunyona mutanyonaga. Kunyona mutanyonaga. Njorie rĩngĩ no Ya mũico. Itanatuĩka mũvĩa. Na tondũ ndĩramenya andũ a TikTok nĩ macokagia ciũria reke ndĩmorie rĩa mũico. Charming music. Ngoria hihi no ranyenda. No. Nikunyona mutanyonaga. Tinie. Njorie rĩngĩ no ranyenda. Itanatuĩka mũvĩa. Ũikĩrio fire. Eka mosa. Wendo nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga. Njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa. Nĩiyetia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩiyetia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga. Njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa. Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria Maina wa Woodley Pharmacy. Tirĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga. Tirĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka. Tirĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga. Tirĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka. Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga. Njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa. Engineer Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo. Ngoria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngoria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngoria hihi no ranyenda nĩkũnyona mũtanyonaga. Njorie rĩngĩ no ranyenda itanatuĩka mũvĩa. Chalo wa Charming music ajũrĩria Karanja wa Kiambu. Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko. Ngoria hihi no ranyenda
Nikonyona mutanyonaga Choria rĩngĩ nũranyenda Itanatuĩka mũbĩa Gĩtaũ witũ Gĩtaũ better best Akĩrĩ nĩguo Kĩragwa gatiba Gatũndũ no thikũria kanyoni Safarani Saidi Mwalimu mũnene kũrĩa kĩranga Thank you Shomora No cioranya ithana buthira thoko na by the way ndiroria ria muico tondu gutinda ngimuria ti kunyona mutanyonaga ni munyonaga who do you want me Tinie mimi count me out Rwaranga rutera thoko wendo uyu nikimenya Kaigerera ndirenda kurire muico rutera thoko No cioranya ithana buthira thoko ndigutura thoko Tinie ni kunyenda muthuri kuigirira mathina ngwende teenager Ai, am I that bad? Yes you are Me? Yes. No, I'm a very innocent person. Where exactly Eke ngwire ni God mundu mwara I know my heart. Na nejo ndigutinda guko njugaga ati anga mimi anga nini lazima. Haguthakara we muthaka Na by the way lazima munitoe soko, ni lazima. Haguthakara we muthaka na ndubati ukorwo i thoko eno muno tondu ikara thoko eno muno gutuika kanju Thina ne Gĩtunywo nyama ya kwendu Ira no kwĩrorera rĩangĩ Thina wakwa nĩgĩ? Metugo otire mutugo waku mwega ono mwe Ndutiro no mugiuga wakwa mwega. Never ever Honestly speaking, I'm not that bad. Hakuna. Am I that bad? You're not that bad you are baddest I'm terrible. You're terrible Reke ngwire ni thukire ha. Tiga mitugo iriku. Haya gutiri wakindiria gwaku cio ni undu wa mbere gutiri mutumia ikorwo wira wake no kururania na Nairobi iria njeru yes Monday to Friday yes kwaga kuhe muthuri gitio Ngijagite kuhe muthuri gitio atia kwaria uru you are rude and arrogant uikara gwakwa nigetha umenye maigua riu unasikia ile mbudu we ni mutumia uriku ungikarania nawe na musani ucio wina guo we mimi I'm talking the truth we musani ucio wina guo thiko icio na arume matumia maracigua na arume no ungikarania na mutumia wina musani ucio wina guo matrix nigetha change you know kafani mo nataka kudra kwira ma you have to change muthuri tu wako kombe no ikirio kanua githemba kiu unampea heshima yake lakini kuna vile unaniatakigi hata kama ni jokes unaniattack tu directly una take opportunity ukoya kanya kau ugathogothania hakiri guthogothania wambe umende mukuru gugukira unete gwikuraga ukiendagwo ni Ngai ugithoragwo ni andu kuna ndo mathuire Ngai ayo najuaga iyo nayo ujaraganya ninyona thoko comment kura TikTok yes atumia gekanwa kaingi tau niwe nemenyaga niwe koragwo merite map comment kuna ni anaikora I know my enemies and I know their sources mina kwa mtandao and I know who funds them okohe mundu gikorwo we wa mbere gugutetera call me njo mwana oni uranyarira no kanyandura na facts akakwambia ukweli ndio atenende kanu no ne manende na ninyona kanu nejeragia muno saje ruseji kamwikirire ona kamwikirire ndirekira atia nabanga vibaya si ati ni vibaya aspase none gakahuba hubira kundu kungi na kungi ana udalira ngahubira ku tebu simama ani kyo wahiro macicio tebu simama nikyo waunirwo ukiro guthuka short sighted tebu simama niguo ki what is your business join ni urire thu gwaku kogwo weri tareke ngurie kogwo ni wonaga wega macio macio ni magwitua nyora ndiri haha hena indo itahumbirite ni urire thu tuki atiriri unakuga na leso eke nguo ni tugwika yes taruta macicio macio ikaraga uguo tondu ni uranyona riu Gĩtaũ ikaraga uguo ugaikaraga uguo tugika show nigetha onegekika na nikio wendete guikara hau mbere ona uri ukahitithia kamwe gatutu ekirwo githi ngingo yakwa gekirirwo tene gikirema ukihitithietie nie ngosana kira kanwa kau ndenda gukuhecia ng'ang'a mucene ndinaguo muingi muno tebu kuja nayo but lazima mimi before I tell you that story ya kina ng'ang'a na kina watu wa Nyahururu I want to tell you something. What happened? Something very nice na ngiuga kaundu nenyendaga andu othe a Facebook makaigira haria comment section ine makandika kiria ndirauga uhoro wakio kuja nayo na nendo mautho muno makiria muthe ndirenda maundu maingi ndirenda no gutira gikwe stress ndiramenya ndiragio ni uhoro wigie riri ze karoni kana ihenya ka faster yes. Ni wathie thibitari ni wetio ngiri ndori ni wathie handu ni warandurwo nduri na mbeca cia hina hi mbeca cia hina hi ni kuku ungiciruta ni kuku ungihota ati gukorwo ni urathi no karuta mbeca na ihenya ndagika na ona stirathiro na ndagika ithatu wapi huko ndenda gukuhecia Zenka sema Zenka app
Zenka app. Zenka nio itongoreirie by the way gukombithia customers ao na ne mahetukitio ni CBK. Are we together? Oh yes. Na wona wako na Zenka. Wona wako ba nona before urogete out urakora na bia ciaku na wanyita handu hau twi hamwe nginya handu hau tigutinda githirurukio tigutinda githiururukio na tokoro iringi ukombaga kana uthia kugeria ukerwaga kiaga ki thaa ici ndirenda uhuthire promo code ya wetio promo code wandike 12 joy ni 12 ucoke wongerere joy wetio promo code tondu ugukorwo wingirite na kuga ati waingira hindi ya tabarira ya kuihuria nigetha ukomberwo faster very fast tokorwo wanakorwo wi wa Zenka na ni watigire gukomba thi haria riu thaa ici komba na uge waigua na kuihuria urambiriria gukomberwo ciringi 500 wona wari hari ukongererwo na reke ngwire no limit kinyite basi kana kiri magana mangi ura nduthi igiri kiri magana mere ona singi ura nduthi ithatu condo ri ngiri ite I know kuona nduthi haku yo ithatu imagine uroka uneneheirio o wakomba 5 wariha especially na limit ria kana daily ukeheto cia kuriha ukongerero limit yaku how right away. Are we together? Yes we are. Joke ngwire ndakwira angikorwo wanahuthira Zenka igira thaa ici taru thaa ici waigua na kuihuria promo code wandike 12 joy ando mabia kwandika Zenka. That is very nice. Wambiriria rorie nayo na ngwire mundu gwitwo Jomo. Yes ungikorwo heanite urariha na wiki igiri uga ni ohena kidetoria njega ukoro heanite na wiki igiri niguo gukorwo urihite magana maku 5 yes sigithi gukuhiriria ri wiigwe ndukuhota kuriha no ucoke ari app-ini na weji explain uge wongerero thiku ta cigana taigiri kugu ndugutinda ugitense ati anga Zenka nimekuhurira na by then Zenka matira kuhurira thimu matira kwandikira message ni ukariha mbeca ciaku kuringana na uria we ugite niguo geka atia ukariha na before turikitie show ino ya tabarira ya kuihuria mundu wothe ku download app ya Zenka na andike promo code 12 joy yes 12 ucoke wongerere joy ucoke ukombe no heo tutikwaga umwe kaneri tugutindikiriria gikenge atia kimwe na tukuhurire 1000 especially tarutha ici na nituri uragia hii guteithitie atia Zenka no ramiona kuria kwa Google Play Store kana App Store download Zenka. Are we together? Yes we are. Mathina maku makoro me sorted nayo wathi haria thibitari agathukuru mwarimu akwiraga kindu kombe thaa icio na citirani na second na ithatu tari nacio thimu-ini yaku aga pocket money ni thirire yes na mwana ati ni kwenda gucoka thukuru na kanyamu yes pale kwa Zenka app loan na haria Google Play Store na wona wakomba ri tutigugiuka nigetha riu tukierererie tunene ucio ngunengereria kanyamu 1 2 3 kuma gwa Zenka very fast itagoja wa masharia kama kawaida kama dawa Jomo wanyathira nyahururu kumeda aje na bere ketwethe rwimbo rwa nyahururu ni kuri andu nyahururu kwi rwimbo muko muinite rure rwa kadeno ndaihu niriko kamoko nyahururu wa birithi muria nyahururu kuja nayo nyahururu kadeno nyahururu song flapa hebu kuja na hiyo mshene tunakuigira na design tone mosana wa weekend wena samatawana hebu ana uri hurirwo mucene yo na me okarumio ha ngwiroreire na ndigakuriria arabu ruo menyari omena tufatia na kurugama negetha tukiine kura mutiri tuthondeke tokata ukikurukia dress osana wanya hururu wekegwa nyahururu ate umete nyahururu takuhereria tumenyane wa nyahururu na ndio hana heho ya mucie amare twajetago muiga leo nyahururu
rĩ Inoro taũku nĩ maikũrũka Nyahururu mũthenya wa Friday na rĩu nĩ maragĩikũrũkĩte na mũhĩa wa Maina na maracoka mainũka na baba Gacoroge witũ na nĩ Gacoroge witũ nĩ akoragwo very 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 humble and very eloquent ithe wa Gacoroge nĩ akoragwo mũndũ mũhoreri very humble ndate manegene especially nĩ aiguaga taraturwo nĩ matũ angĩgua manegene ngĩigua kokokokoko nĩ mũthuri mũkindĩrĩku nĩ magĩthiĩ Nyahururu mena gĩta wa Meroni hũrũrũ andũ meyumĩria wega biũ kwaria na nene ao tabarĩra nĩ ũtaũku governor MP MCA ahũria biacara othe me hau matenekithio harĩa mbere maciri kaeni pale macirithio kaeni pale tuulize maswali kamwĩra tũkinyĩte harĩa ndĩrenda tũkinye rĩ Ng'ang'a wa Njoroge ũyũ ithe wa Gacoroge mũndũ mũkindĩrĩku MCA fulani araingĩra ithe wa Gacoroge arauga atĩrĩrĩ twambe twario nĩ mararagĩria ũhoro wa njohi ya Sang'a Sang'a rĩ njohi ngananie tũkũmĩhukia atĩa Nyahururu rĩu rĩ tũngĩhukia atĩa Chang'a njohi ya Chang'a Ng'ang'a Njoroge kũringana na ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Inoro na nĩkĩo andĩkirwo arauga arũgame arehe ndere arauga rĩu kamũira tũmenyete ũrĩa tũkũhukia rĩ reke twambe twarĩrio nĩ MCA wanyu MCA fulani mũtumia arauga ndũkambia huti ũcio tũnyuaga na Gacang'a Ada MCA ni customer. Hũrũrũ arero ngĩgeria warie ndũkahutie abakorig Nyahururu Ada biru atarĩ hĩndĩ no tũrutaga roko mwendia rĩ ona na gabuku andĩkaga MCA harĩkũ igũrũ gabuku-inĩ usiguze nani customer wetu usiguze korig nambari moja etanie ngauga ngondo ndakahuti tunyuaga nake hũrũrũ euthe na ndũrarĩ hau Ng'ang'a rĩ aretua rĩu nĩegũtwara ũgĩ wake kũ moderator mũgima hĩngĩca arũgame harĩa gatagatĩ wa andũ rĩu rĩ amoderate gatagatĩ kao ka mũingĩ wake wa Nyahururu arahetia arauga anga mwensimi wanga fulani arugame atĩa mwensimi ugaga ne tu na ithu turauga ne wa Ng'ang'a kangĩ gacomora u gatagatĩ rĩ arauga atĩrĩrĩ ambai mũreke akero wacha kitu gani tutirareka ũyũ arauga ne tu ithu turauga ne wanu tamu Ng'ang'a angĩkarutwo hau nĩ mũhĩa wa Maina rĩ na menye mũhĩa wa Maina nĩ mũnene wake rĩ mũhĩa nake arathire hau atĩ kugaga mũtigatũragĩre mũndũ arona yoka nĩ nyuo mũtũrereire mũtũrereirie nene gĩtaũ rĩ gaka kona ũguo rĩ karekĩra mbanji atiga mbanji au ndo ndarĩ mbanji arekĩria mũhĩa koguo rĩu andũ magĩthiĩ gũthoma gĩtawa Meroni marathoma ĩrathoma ũ mũhĩa ona nĩwe tũrenda ũka tũrehire nene gũkũ acio akĩrĩa rĩu rĩ nĩ kũrahiũhĩte mũno na nĩ kwendaga gũcarĩria clip ĩyo ya Ng'ang'a nĩ kũmĩona itaramĩona wega tũkũnegerwo nĩ Ng'ang'a mwenyewe no rĩu harĩa no nginya tũngĩmĩona tondũ ĩ haha no wega my love ĩ haha ya Ng'ang'a no ndĩraigua atĩrĩrĩ marokire na ngari ya mboga no amenya rĩu gwathũka rĩ gwathũka ndereba harĩ na ngari ya mboga ndereba arana nĩgũkwĩra kũndũ kũrĩkũ aramatiga mokire maikarĩire mboga mũhĩa Maina arauga aikarĩire mboga igũrũ niĩ reke ngwĩre nĩingĩahurũkĩra kũndũ kũu tika ndahitha mbanji agĩtawa kama tikohithanania ndĩ nayo kĩrĩu ngũthakĩre Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge arakĩrĩ gũkũ anĩbundithirio kwa nĩ mute site tige ngũthakĩre gũkwa maiguithiai mũrega no tarakaigua no nĩ atĩrĩrĩ amba ũthikĩrĩrie hanini reke tũthikanĩrĩrie kangĩ karutwo hau reke tũthikanĩrĩrie
Matikanĩria nao. Ndũrĩ wa gũkũ kwanja. Soguo sawa. Tabotige, tabai muhorere. Aya, abai muhorere. Abai muhorere my brother. Abai karede. Choraro wa mawiki ya gudi. Kochi karade. Igwe kochi. Amemenyire. Ikaraide. Ona kau no turaigua. Ikaraide kande muhure. Igwe muhera tukanio tigo muheru araingirire haha. Araingirire haha. Igwe. Let me tell you something. The waga sorogeri. Yes. Hari ararugamite ri. Before ri gwagirwo ni muhia wa maina ri. Yes. Ucio muhia. Mugambo wanyu no wakinya. Hamugirire hau. Ona we ikaire hau. Riu mararia mareri. Ng'ang'ana. Nitugukurehe muhia. Warie waiguike mugambo. No na gitio kinene twambe tugue kuma kuri mweshimwa. No araria. Orai. Akerwo reke ngwire guku. Ona munyako ria wiho ni atiriri. Ugicagurwo ndo uta ukuri. Magacagura kandu anene. Magacagura Samuel tanathie. So tokone Sam. Nona kireti yo cia mboga. Nikoherwo hau kireti iguo. Yo hugutaga buri. Arorokio na ndu. Arwanya ururu. Na mutigacokere tutiga tugithie ta ugu. That is where we are here. Mugo security. Mugo uthagira Jesse. Ithuwe riu twi sawa. Na tubatie kuhurira muhia wa maina tumurie ati. Are you okay? Are you, how was it? Ili tungirambire gwetha riri. Yes. Kunya muyo rahuranwo nayo. Tondu riu. Aya matihota. No wega riri. Tuigue woni wa mwenyewe. Tukeigue kana hihi mentally ni arabatara therapy. Are you okay, sir? Do you feel like you need some sessions? Yes, Joy and Jomo. Yes. Ari ori oraragia. Gitaundu wa mwiri atiriri. Jipa tari nako. Gitaundu wa mwiri atiriri. Yes. Watu wikite atiriri. Niĩ kana muheshimiwa ri. Umwe ni kuhuruka. One of us. Ya kuhuruka. Na wewe onaga no raithi. No raithi. Ndorete ndi njirukire njira njoroge. Mheshimiwa twana onthuritwo kuuri. Ati wake mondo. No reka inde mwire. Yes. Wanya hururu ri. Ni andu very charged. Heho ni ari na muceti mutune gitaundu wa mwire. Muceti mutune ri. Kochi. Ni mheshimiwa atiriri. Orera wetu jua chaka hapo. Endo kali jajaga. Jajaga ikiario. Wewe customer. Kale thura. Ndorete biro ya oaye. Ora oaire. Ikombe cia mwisho ndurihite. Ya kwira kwari kena kochi kuria kochi dake ri. Yes. Okite na biringi. Agokiria ndo. Ya kunegeda. Otwararia kahuha. Yo mzaidi. Murathi kuta ugucio ngiri turenda tugoka. Turiukaga. Ni tukwanira very soon. No ni turahoya kambuni. Ituhe hardship allowance. Ndiro na ndo acio ri. Ino amenya he mundu anjiririe atiriri. Ati tukiambia ri. Yes. Twaragia ta nene meho. Ri mundu raria wega. Akindiriku. No tukirikia ri. Ati mwago wito ahana wa mutongoria ri ho mutinda guku mukinyaka. Mutinda igwa ni uriku. No masana. Boyolo give me overdose all over. Body good sweet like commando masuka. Mochifuva chopilo, pilo, me love your love kilo. Manabala la zero, bali bilo kasa zero. So many will come and go. Na yamu kono mana guampalo. Uri wechura gendo tupa show. Come see your baby mama eat a triangle. I am in the mood. Can I see you tonight? See you tonight. Wagala baby for life. Baby for life. I can't go there tonight. See you tonight. Menkubona for life. Baby for life. Okantambira bojo wakandida. Okanchizo kurara fansida. They can't quit mamzikazi and I swear by it. Ora dire hemne cheya miesa. Njine
umuhanuzi nigukwita umushonje nigukwita baby baby yo onwangajunka oyo dokwetenga video yerebere ndio wawe baby baby yo baby yo tubikole na yeto kwata video bukakafu bwachinga bintu byo can I see you tonight see you tonight wagala baby for life ekankurewe tonight see you tonight lenkukuna for life baby for life was it right y'all come kill him with it oh nana now ladies and gentlemen Can I see you tonight? No, you won't. Tenga ngajoro kyoragia riso kali na Hirovi. Ategugatire. Oh, iriso kirani na ajoro. Oh, iruma mathina mari kuri rugai mwathani. Rugitina ndacoka mucine gucokia ngatho. Ire angenia muno ni ate macokire na waru ya mboga. Kiraro ya mboga. Ano anya urire mwatokenia. Oh yes. Akagwire. Na waigwa kwina ta ukuoge. Tukanatiga Filipi. No ndigirire ke tukathikagiria nene acio. Ucio no etagwo coach. Uvira ni wa andu eri. Timu na igire. Nigere. Ndigikorwo ina sama. Gutari na ndori. Tutingiuka hando ati tuthikiririe tu. We need to hear from both sides. Tukathikiriria Wanjiku na atongoria. Tukorania atiriri. Uri atwita Wanjiku turenda ri. Ni twikirwo. Na riri. Tuta Wanjiku ri. Ni wega kunyua na atongoria. Ti wega. Ate muikarete au. MC akario. Akwira gore ateko yana CDM. Mutira ndiramunegera. Basari mutigo toka kindu. No nani. Thaicuranywe ehorere pie wakwa nitonywe basari ya mwana mwe aikie basari ya kigikire kianye na Wanjiku tonywe you know those kind of things ya hururu they takangi wana na nikuo mkwanywe ndirwa Nyahururu wa Muranga Muranga ri ngangari yagira inoki na bruises siko bruises kwanyu utiri itheru gwito ne nginya mohe ari kwanyu ni muhutahutagia mundu ona mohe ugu aragia ta fire si fire rokire guku akiaragia ta godroni kana matumia Jeff Muga agicoka ri ngomoinera thi agithi ora weti mwandiki wa mohoro egwititwe muini no by the way matigacoke tutigauta huku tugathiana ona ithu tuka enjoy sindio ithu ni twendete scenes ta icio na twenda kukura kuna kiria taru imagine turasiruta wega ogwe na tutirari kuo na tugekua je na tugekua hapo we hear from the horse's mouth na nona nganga ona ithu tutingira huthiria tena je yothe kumera matire ne koroga majesi oe ira ireu muranyua ki ne okude tote kuiguithania oyo MC hena biro aratigire abiore nego tuithania hau inaenda ikienda ngarathi yaku gatiriri aigua andu makiuga wantamure angauga gate ona kau no turakaigua ito ndangenda gucokera ndakoneke bias no ni undu maundu ma professionalism I know korone ithuere tonga nayo twakana ai muniri ngore hana aya si fire kana tutumota uku ithui aya matigwa uku tuke na news ire ku tukama deliver kile maraigwa ku tutingia ndona ki Daniel Wisdom Studios muthaka oana nyanya ya igato no ndiratũire njoe wĩkanya ni mũthemba kũmenyana gwitũ na wendokĩte thibitarĩ ndĩ mũrwaru ngĩkora nĩwe warĩ ndagĩtarĩ wathondeka ũkĩnjĩra atĩ nĩ wega ndige namba rũciũ nĩũkahũrĩra ũmenye ndawa irandwara atĩa nĩnde gũkanio rĩngĩ ũrata ũcio waku ndikwenda ũrata wakwĩrwo njune thani ndauga ndiĩhota tigana na niĩ ndĩe marigũ nĩmũmenyerete
tondore rio kinjeshiria no kujeshiria gwaku ndeirire no kawaida otoria ndagitari angeshiria murwaru wake ndakwira niende sawa kiugane wacokia ngatho ukijuria kana rucio no njuke tuthiira ati kiuga atire thina ndiabangite guthie andu na tukigia kariko tucemanie bypassi ninde gukanio ringi uratocio waku ndikwenda urata wakwirwo njune thani ndauga ndihota tigana na niĩ ndie marigo nĩmomenyerete Jerry Jesh uria UK my sister mwere turia marigo ithuĩ tona na wahembeire ngĩgĩa na ngata ngĩũria kaĩ irio ngĩkorwo wanjĩciria atĩa no ndetindanĩrĩire ndeciririe nĩ gĩkeno ngĩra wakenire nĩ kũnyona ndĩna afya twarire na tũkĩnyua na tũgĩtigana wega na tũkĩrĩkanĩra atĩ njere gwaku wikendi na wikendi yakinya ngĩũka tũrĩa twabangĩte tũkeria gũgĩtuka tũkĩona wega no ndare nĩndĩ gũkanio rĩngĩ ũrata ũcio waku ndikwenda ũrata wakwĩrwo njune thani ndauga ndihota tigana na niĩ ndĩe marigo nĩmomenyerete MG Mwash Helvin Safaris Geithia Franco Kenfra Travelers no ihinda rĩa gũkoma cirundanire na kanua mũikia ciahũrire arorete na kũrĩa ndĩ agĩũka kĩhĩmbĩria akĩini na gatathara kumbe ni sisi kwa sisi no niekĩrĩ na kopi mwera ndũngĩkinya mwera ande mũmbĩirwo hawa ingĩruta wĩra wa shaitani wa ngai wĩho ingĩcũna yogati na mwago wa irigo wĩho nyambe cora nyambĩire ciambũrĩ gaciambe kũngĩ nĩndĩ gũkanio rĩngĩ ũrata ũcio waku ndikwenda ũrata wakwĩrwo njune thani ndauga ndihota tigana na niĩ ndĩe marigo nĩmomenyerete Queen Kamau aigesio amirioni ya Cheruf maraiga atia Judy Kameri etagwo Ciro Mbugu ziroboro thaka muno makiriro atukinyirie bega thaa inyanya irina ndagika 35 guku ni kwa Inoro FM ni mucio wotugi notana tabarira thaka muno makiria tabarira area wendete no gecagura tabarira yako ihoria. Good afternoon jitagwo Joy wa Macharia. Good afternoon to you jitagwo Jomo wa Joy. Na ndaguriria te wewe tondu iguaga sura kirira wa last week nilikwambia aje usikuwa najitanisha na jina yangu wewe tonda tusizoeane. Ungeniuliza ni Joy mgani? Manikuitie watu wa Nyahururu wewe. Ungeniuliza Joy mgani? Unga sana ndogagwe territory yakwa. Wewe. Sasa nini nakusumbua? Agora coaches. Ama frigi. Neko koihuri. Koreke akwire. Agitaone ni murekire uri muno kwa ugana namba ya coach. Tukebonga naye vilivyo tupage mafribi free. Oko ni tuli maintain ga roe nodra. Coach horera. Nindiratheke tarabu ndirokirite na matoro matari mega. Imagine dia kangana ni gwe oragirira ciamani mugima wa CU ya wacie nginya gikuyu makaga gukiria muthuri toyo makamugithika muthigitha agerago ni munene wake hare gatagati reke kurire na thae muthuri nake ongegathi hare gatagati agamuiguithia angegakinya haure ndikuma kiaragira next time ugaikara hare mbere nganga urorete murango uturo waku na bata gukira wiro uyu kanitheri hare bari Neko koihuria tugitelefoni Joy wa Macharia na Jomo wa Taisio tondreke na neke gwire Jomo we musene ni uri musene ngai Jomo ni uri musene mwathani ni uri musene we tondu ukahayo cure ndeto cio ni ciathirire cio ni ciari cia tene ati kanitha wale bali na manu tene ni maruaga muno kanitha ni kanitha wale bali mwenyewe riu kwahoyagwo mukihoya ri mukiuga wega wega Yesu Kristo ni wa ngai na yagotana na roho mutheru Abia kugira meni murango-ini ro rumiro ni karingaringa tena ni kwaro ago ali docio wa na kwa Inoro shesheni hakuna doriku tika neidi te mundo ya garore te murango di kora na hadu ro muri tukana na mundu bado nake akiura era
Era we. Kuihuria. Sande ni turathie Karen. Lazima twende tukapeleke Muturi. PCA Milimani South Presbytery. Ni hedi ya ordination. Ya Muturi wa Moiro. One. Ani kore Karen Central Parish. Family ya Dugata ya Muturi wa Moiro. Ona to family. Ona ithu inoro. Na mashabiki mako ihure turamwitira ordination kana kwa muro kwa Reverend Muturi wa Moiro. Yes. Ria rigakoro PCA Karen Church. Ikoro weriganite na The Hub Karen Shopping Center muthenya wa Sunday no. Yes. Ikabiria thaa 3. Na guka gwaku na mahoya maku no nyitaniri waku ri. Ni kamukiro ni agatho ukai turahema wiko ma Jehova twakimunyi munyitoga nginya ndwanya nyahururu mutongoretio ni coach zine kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na negweriria atiriri njira no turietha andu maigana no tuge na Zenka kabisa na gwirire Zenka ri ni app ya loni ndacoka ndakwira ona ungikomba na Zenka ri no coke wirwo ati wauga ukuriha na wiki igiriri na wiki icio igire wigwe ni wahinyirire kana ndukuhota kuriha ringi yes what will happen ri no thi hau app ine no ma explain ri na ni hitukitwe ni CBK by the way iragukombithia no na before ulogete out Zenka app loan kamwira ulogete out Zenka ni gutumire mbeca ciaku ti horo utiroge githirukagio pesa inaingia kwa simu yako hapo right away na gwirire nigetha tumenye uraingira na show yako ihuria ri urame download kore kwa App Store kana Google Play Store yo na promo code wadike 12 joy na ndado manyandikire Zenka masoke maandike promo code 12 joy haria gwitio promo code andika 12 joy 12 joy tuhamwe ginya hau kabisa ndona ni Wanjiro Muirore twatire nake weekend nyanya ndikira Zenka turai nake na Smart Girl Njie Recho Jenga ni ukurora murore network tafadhali angikorwo ni rwenda gukombithio download Zenka app loan thaisi from Mike Njoki hali thini wa App Store thaisi turari ohoro igi Zenka promo code andika 12 na ndukandike .cc Recho Jenga andika 12 na joy uranyithania hamwe yes 12 joy imwe igere joy 12 joy 12 1 2 JOY iyo ni promo code iyo ni promo code nigetha ukombithio na ihenya na nigetha tutumenya waingira thini wa tabarira ya kuihuria taru gutura Mike Njoki ameandika yes promo code wana wetio already promo code ugwitio wana wa download so that them download Zenka app loan as much as they can na wakomba tha ici kana ni $500 kana ni basi gana wahota kuwira mukahura ukabina tu reketi wenu wetu kunengereria ciringi ngiri eno 1000 na no tuone ni mo download muringi tunengereria andu aya na ni tukuhurira mundu tungiona mathaa tutigire ati atwire matibeci cini cigira thini wa thimu yaku na nima ni wakombero ni Zenka ona angikorwo wanakomba na Zenka no ukombe tha ici turario horo nawe tha ici itwahota gukunengereria tha ici ja na ndona mashabiki makuhiro ni manyita promo code 12 JOY msika jimu nyandika ka mugithi twa Mike Njoki John Gumi wa kia matheri ni mandika ugina mandika ugo ni menyaga ni manyita riu Zenka nio app ura download yes riu haria haku register promo code wetio ri au ni hori igiria 12 na joy 12 joy koba limit ni kuma 500 nginya 100 mere tafadhali na ndakura ndurati ndokihurwo thimu hindire wandikire ate niguo kacokerio kana ugacokia mbeca ndurati ndokirumira na SMS atire walipa hakuna hiyo simu mingi wengine wanapigiaga mpaka anti yako hadi ex wako napigia ex anawaambia ati kuna karoni hujalipa Zenka ifanyi hiyo biashara inakukopesha unalipa wakati mwenye unataka yes na tafadhali by the way reda nigetha andu makorwo maki download thaini ria kuihuria Zenka app loan githe tiguo mohoro magithoma na mundu akombe nigetha ukorwo ugiteithika all right thank you ne kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira hey de mwe wakauge itagwo Joy wa Jomo ngegeria ino ni angathia rigi tuga itagwo Joy wa Jomo ne giukira ndegiukira keikare komete dukana ukirie dukana murothio komete ri kome riu hau no ngukurehera ginya thimu cia Gikuyu ene rega cute seriously yani unifiligi hata kama ni kadogo tu na kufilter na wapi ni ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwitale na mucamo mwega ona kana ukona mutuyo ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene nekuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucine tukihagaria we foodie
wi mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage Mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thank you. Tunyitanire na Baba Njoroge nagetha tubethome mohoro mega muno mathaa kenda na ndirona mathaa uramithio ni Inoro tikurugia tondu ino ingire Onoro ne Inoro ohege nakae muthe ne mutare Inoro FM Inoro miaraho. Da kenda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Anyiti itemi sekta-ini ya githomo riu moigite ni maranyita mbaru mendekithia ma guturanira igina ciothe cia basari iria iheanagwo kuri arutwo. Moigite kwa ihinda inene basari ikoretwo ikihuthirwo ni ateti kwimathira ngumo ya kiuteti na njira ya gutuga thiriti ya kiuteti. Maritia mari muciini wa ciana wa Ndigwa wa Victors Initiative Rescue Center kuria Kahawa West gukunira Victoria mwandiki witu Wero wa Mwagera tumenyithia. Mendekithia makunina kigina kia basari na githomo gituo gia tuhu kaimana riu no mathiete na mbere na kunyitwo mbaru ni anyiti itemi. Gikundi kia Alekas kia andu oedi mwega aria maceraga micini ya ciana cia Ndigwa matongoretio ni muikariri giti wa umwirire wa macaria makiuga ati ni maranyita mbaru riendekithia riri. Ikinya riu rirahitukio ni thirikari ria gukoragwo ciana ciothe no ikorwo ikihitukio kana githomo gikorwo gigia tuhu. Undu ucio no ndi unyite mbaru muno tondu ciana ici ni ikayaga muno no gakoraga na ringi woka kwina imwe itarathie cukuru na gakoraga kwina ciana njoge muno no riria ciingatwo cia korwo ci mucii ni ikoragwo ikihitukirirwo na syllabus ya hituka ni ya hituka. Ningi hoya thirikari ithio na mbere na kunyitirira uguo angikorwo ni kuhota kurugamira githomo gia tuhu ni rugamirire kuma thi nginya iguru. Maritio mari mucini wa ciana cia Ndigwa wa Victor Initiative Kahawa West makiuga ati kaingi ona riria kigina giki kuheana matura-ini githiaga no ria cimeretie hea. Propose githomo giko gigia tuhu tondu ciana ta cia children's home itikinyagirwo ni bursaries icio na bursaries iheanagwo kuringana na andu moaine. So ningi propose githomo giko gigia tuhu niguo gikinyire andu othe munene na munini. Kithia riu ni no ndiriuge mukono tondu riri bursary ici ri urakora cina andu aingi muno na ciana ta ici tirakinyirwo ni bursary iyo tondu bursary ici ciheagwo kuringana na uria andu mamenyanite. Riu ni akorwo twina igweta na MCA wa gwitu akahe bursary tondu ni anjui. Ningi enda bursary icio cininwo githomo gituike gia free education nigetha ciana ici iteithike tondu nyingi cia cio bursary ona mationaga. Gukiri uguo mugwite kuona githomo no kio muiganania mbeca nyingi cikoretwo cikiurira moko-ini matagirire na kwaga gukinyira nginyagia ciana iria cibataritio ni uteithio. Bursary nyingi itithiaga kuri andu aria mabati gukorwo makireceive bursary icio ni gukoragwo na andu aria mareceivaga. For example ithuĩ ta haha home ino ona undu ngiheo mo bursaries tondu ritwa riaku ritingiumira more than 3 times. Ishesheni ya kwina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwagi. Arutwo aria marahubwo thombe thutha wa kurikia mathomo mao ma digiri ni moritio kwigwatira kothi cia moko ni muoroto-ini wa kumahotithia kwiyandika mawira mao kiumbe handu-ini ha gweterera mawira ma kwandikwo wobici-ini. Mwandiki witu Moses Ngige ari na uhoro uyu makiria. O mwaka makiri ma arutwo makoretwo makihubwo thombe thutha wa kurikia mathomo mao thiini wa mathukuru ma ngathi cia iguru, no aingi ao macokaga guthinika magietha mawira kumana na gukundera kwa miaka ino. Riu arutwo aria marahubwo thombe cia digiri makiurio gwithayaga na kothi nini cia moko na nigetha makahota kwiyandika mawira wona marikia mathomo mao handu ha kwihoka o kwandikwo. Students aria mararikia degrees na no de challenge de mere guthoma degree na kwigwatira certificate ya degree ti njiganu thiini wa maisha ni gukona maundu maingi muno mundu akoragwo akibatara gwika na ni wega ona aria marikitie maundu ma degrees mieke teno yoka ya short courses ona umetikire ku enroll niguo mundu ahote kugia na skills iria cingimuteithia ahote gusurvive. Ritana riri rikitio hindi ya igongona ria kuhumba thombe arutwo makiria ya 250 aria marikitie guthoma kothi citiganite ta cia kuruga, gutambia thitima na mai gatagati-ini kaingi thukuru-ini wa Heroes Thika. Kiratumire nyende gucoka thukuru ni kuona mawira ni magire muno na ngona githomo no kio kingiteithia mundu. No hote guthie wira nyone wira, no hote kuruga keki nyone mbeca, no
hote guthio hiki-inĩ na nduge pilau na no hote kuiga wira wakwa wa hoteli. Tunaweza kufanya this kind of courses zinaweza ni skills, ni kazi ya mikono yenye ukikaa equip you are good to go, you can be able to even to employ yourself. Mathomo ma arutwo aya mararũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra ma Juja NG-CDF. Mũmbunge George Koimbũri akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhũra njeki aikaria Juja arĩa marabatara gwĩthaya na kothi cia moko. Nĩ ndambĩrĩria kũrikuru andũ angĩ 250 arĩa megũkorwo makĩingĩra mĩeri ĩrĩ tũrorete nĩgetha mahote kwambĩrĩria kothi ici, matige gũikara mũciĩ. Ũguo tũgakĩra aciari othe na ciana ciothe ciĩ mũciĩ itarĩ ũndũ ireka metĩkĩre kwĩjiunga na kothi ici cia moko nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Thĩna wa meciria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie mĩtino ya barabara na moimĩrĩra ma mĩtino ĩno nĩ wonje na kũrwo nĩ mĩoyo ya andũ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrurumia ngari ũmĩtware barabara. No ũrie ũrakanio gũtwara ngari nĩkĩ nĩ ũndũ woguo. No rĩrĩ menya ũraingĩra barabara ĩna ahũthĩri angĩ ayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩtaranio kĩrũngĩrĩru ndũngĩhota gũtwarithia ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwoguo moimĩrĩra nĩ mũtino. Ũngĩigua gĩtaranio gĩaku gĩtirĩ biũ nĩ wega wambe ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku nĩ macoka raini. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ yagerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Mũndũ gũthũire no ta mũragi ũcio ta kwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. He, njĩtagwo Wacũgũni kana Dada Sara ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Pitisheni tũthike gũkũ kwa Inooro FM. Mabaye Kuihũria Njomo wa Nyathira, Joy wa Macharia, Cecile sawa nĩtũihũrie. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover, I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru. Cio ngari citiathiaga ndagũkora thitenjio kĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ
mavesi maku memoyo kweyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa purecieti no kenjera ifaendani maidi nĩ ũkũhendete tũkonana bidi tamu ifaendani maidi nĩ ũkũhendete tũkonana bidi tamu wahendeti mwĩrĩ wakwa gĩcenjia nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia ndongo-inĩ kairetu na nĩ maciumaga igũrũ cirĩ ndinagie gĩkũri-inĩ kairetu ndatũire njũragia mindita mwĩgokarĩ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kule softi mugama dereva na makanga wale watino ni watumire twendane niekaire tu jitekagiore wakwa thainyanya cio tuko bebi ukihura kisi jitekagiore wakwa thainyanya cio tuko ngikuhagikaire tu muthi wakwa wagekeno kairetu nĩrĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru ĩndĩ mothe nyawakĩaka mami nĩrĩrĩa ngũkumagaria ũcoke cukuru mũthenya cio ndikoragwo na mudi maina jimino nyuire njiki ya sanga mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi apesi tamu mamie ekangia sukuru niekaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby sweetie sweetie baby baby my lover I remember the day I fell in love with you my fiancé mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru mavesi maku me moyo kwĩyoke ngona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya awapikula chibi wa nyasi apesi tamu mamie ekangia sukuru niekaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi macho juu macho juu macho juu macho juu maina jimmy ithani kama makine niko korwa ngigeithia ndo 112 yo ndire hinguraga ndenda tondu ni mwina gitoni muno thokete gututhukia wantu nguonaga kweli warugama matu ni metheragia nieke gwe mucere ase
Ruhoni ho climax. Ruhoni climax. Niki kitao kibusi. Niĩ no amenya gũkũ by the way ndigagwo na mũndũ wĩtagwo Jeff Munga wa Ithira. Jeff Munga. Especially on Fridays. Ndinda hinuka. Tondũ we no nginya ũgĩcoke gũkũ nĩ ũndũ wa mũgi. Niĩ thũ ũikarane na Jeff Munga. Na Jeff Munga no akũhe maũndũ rĩgwo mũthuri ũyũ rĩ. Kaĩ mohoro marĩa mathomaga harĩa makorwo mahiũhĩte atĩ rĩmwe magakorwo. Na me no mũhĩgĩrĩru, nĩ mũhĩgĩrĩru thĩinĩ wa maũndũ. To ũikara na Jeff Munga mwena ũrĩa. Niĩ ndĩmwĩraga atĩ na niĩ ndĩraigua matũ maya makwa rĩ thikũ ici rĩ. Nĩ maragĩa gĩko mũno na ihenya mũno. Every time ndaikia kanyamu tondu no mundu ni akiui anjiragete matu ni methambagia ini yes makwa matiragithambia uru ndubati gucokora matu ono ngithie kwa ENT niguo ndagitari wa ENT ndubati gucokora matu ni metheragia ni hari wax area ifati ukorwo ya hau niguo ndagitari kugurire wa cokora ri na kindu ri waruta wax area yagirirwo ukorwo handu hariku handu hau area natural kogwo tigiko okay nigo tukure thambia makwa matiragithambia ni henya muno kandi kuigwa maundu maria maraigwa to kigwa runde to stagirire ungikorwo ni urahinyia mucene waku wa maundu maria ukoni ri maria fati uko kigwa ri matingietheria na ihenya no ngina magikara magitheragia ni raigwa mucene mene masongerero kijetia nirakinyia hinya wa matu hari utafatie niguo ndagitari wa ENT Edward Githema no ona ENT na miani ear nose and throat okay no niguo nginya urathie ukigamba ose no kwaria mucene bene no na ugithio kiragia misene yene memoro ugeka atia ikora gacina nginya tuta kugu aragia musene uria ki wagirire niguo ndagitari ungiigwa ni rahingana manioro haha uguo kaundu mudigwa atari sinuses tatari sinuses tari kuhingana rahingana haha kiundu kiho riwe toni uhingana gari ndagitari wa ENT ri nikunungira misene yene kuria kwa nini mwaikifika kwako na jam na miss jam ndwajira nginya neji we nduhoigiriire ndeto-ini icio ngirie kanua ngirie mucene tone hinganaga sasa hiyo maana nitoka wapi we kwanja hingana na tukahuthira kanyamu keho keri gakwaga kuhura ngai sipeane niguira njira tirire ndetekirie ni unyendete kai gukua gakwa jigwe ruo niguthira gathirite wanjirige tago gas gathiraga karifiru Tuna ada hiuka hari gua Melina kidogo. Ani madirikanagia. Ai. Duire kali feel. Sasa what is funny? Mchekelea mtu nani ngoja. Gai. Onekali ni ulifiraga. Good message. Marika gathia. Hi. Royal Media staff. Kindly pass our clinic for your refill. Are gazi. Kiria takameko karia kanini. Wewe nagathie muno ni Esther Dura ria ni bashara makiri mitambo ini. Gai. Ni market person no kurehaga onea. Thangerega 19 uko ni kwa Inooro FM muciĩ wa Tuginota na tabarĩra nĩ thaka mũno makĩria tabarĩra ya kwĩhoria na tũihũragia tũtarĩ na itherũ ithuĩ I know tũihũragia tũgatigĩra nĩ twaitĩrĩra ũngĩona handũ araihũrio rĩ hauma nuthu tũihũragia kĩ therereka ĩkũrikĩria kwarikĩra tareke rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ amĩoe yes kuma show cia kĩroko ũrĩa wanemire show cia kĩroko rĩ twambe tũrore mũndũ ũcio nĩgetha anemu show cia Inooro rĩ yothe rĩ arĩ na mentality rĩkũ arorereirie mũthikĩrĩria wa Inooro no kĩroko rĩ twambe tũthererũke Nama kukuma na nduma guthererũka guthererũka guthererũkĩte wega ũgĩthi kwĩgũthererũka hagaria Inooro rĩrĩ hagaria hagaria Inooro rĩrĩ wahagaria rĩ rĩthirĩrĩkie
Heu magathirikia kamode na ruthu. Kamode na karidi. Na wakaridi magathirika ma. Wewe twathirika muno ri. Tukarikira. Tukarikira kidogo. Makarikirira magatukithia. Na hau harikira riu. Hau niho tugakuihuria. Tukaihuria. Taihuria hau hekurikiire ri. Hacu iyo. Tugacuwa. Tugacuwa. Twasuwa tonaga muno ri. Twina tukere. Na tukeraga na muthuri. Tutiendaga kimwana handu hau. Tiri rito ihura. Oro wakwihura nayo. One hu. Tukirekia uguo ri. Tukaracoria. I'm telling you. Tukatuthiete oro uguo. Sitawa tabarira cia Inoro. I know. Hakuna zingine kama hizo. Moto kama basi. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM. Na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thogora muturire mweri wenana ni urabatĩrire kinya turuma 5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ruhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS kuruhanĩtio kwambatĩra kwa thogora muturire kuma na kwambatĩra kwa mathogora ma irio ta mũtu wa mbembe, cukari, nyeni na nyanya. Riboti ya KNBS yonanĩtie thogora wa irio na ũkinyanĩria nĩ iguo ithimi nene harĩ thogora wa muturire. Ngorono ya Wonjoria. Ministry ya ũrĩmi nĩ yugĩte nĩ gũcenjia watho wa gũteithia matinga ma cai kwendagia cai nja wa bũrũri hatarĩ kũgerera kũrĩ agũri ya kũhũrĩra ngengere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paulo naugĩte maratanya kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra rũhonge rũu nĩguo arĩmi mone umithio wĩra-inĩ wao. Nĩacokete kauga thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ KTDA kũng'ethania na ũici wa macani thĩinĩ wa matinga. Orono nĩ gwĩta ciringi bilioni 2 na milioni 700 iria ciorire thutha wa bengi kũgũa nĩrĩkĩtie gũcokio na nĩ ikũhũndũrwo matinga-inĩ. We have also gone ahead and changed the Finance Act, which has been a problem because all our tea was being sold through auction. But the current finance bill, which is on the table of the parliament, we have removed auction to be an option. It is now an option, but we also have direct sales so that the factories can sell tea direct from the factories to the willing buyers. And we'll have e-trading so that sale of tea will be online, the way we are doing in coffee, and therefore we'll come up with what is called the direct settlement methodology so that our farmers get value for money. Ngorono ya Wonjoria. Mabũrũri ma Kenya na Uganda nĩ meguithanĩirie kweheria mĩhĩnga ya wonjoria mũhaka-inĩ nĩguo gũkeneria ũiguithanio wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Thĩinĩ wa ikaro kĩa hamwe bũrũri-inĩ wa Uganda, minista wa Iganda na wonjoria wa Kenya Lee Kinyanjui na mũrunawe wa Uganda Wilson Basu maugĩte nĩ mekũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari mũhaka-inĩ wa mwena wa Malaba, Busia, Suam na Lwakahaha. Rĩu maabitha thirikari mũhaka-inĩ nĩ morĩtio kũnyihia turera nginya kilomita 4 mwena wa Malaba na mita 500 mwena wa Busia, naguo mwena wa Uganda nĩ maretha kĩhonia kĩa thĩna ũcio. Ngorono ya Wonjoria. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Njĩtagwo Wacũgũni kana dada Sara rĩathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira pitisheni tũthike gũkũ kwa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ mũndũ gũthũire no ta mũragi ũcio ta kwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Fafa champion boy nite Bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia na ukini beep tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. So simba so chu. Sida ugire ndĩrĩingĩraga nacio kwenda koma kome. Cha usikie. Rudi utotoni, usipotembea utabeba mgongoni. 255 champion boy nite Bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia na ukini beep tunakupigia. And let me make one thing clear. Bla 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 staki kusikia. So simba so chui so kazi yangu inatosha kujigamba na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yanibamba.
kuzaa unaweza kuzaa kisasa. Sisi yana fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda kazana kamba, ama ufuate nyayo uchane msamba. Masua miamba, masua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Kimba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki. Bambata, shika kamata, rumba chakacha, kaboka mchezi shadata, shadata. Nataka kukimbiana una breki. What do you expect? Congo kumeki. No excuse, maisha yetu kila siku kama vile movie. Vitu vingine vitakagi ujuaji, utajikuta unatandikia watu jamvi, kusubiria embe chini ya mnazi, kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Wasua miamba, wasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Kiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Kimba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki. Wanatamani tupotee kwenye map. Idhani kama makirira gutabura mashambeki. Nyambura wamboro ni yako gaithia muno nyambura wamboro ri. Nimbezipokea. Arutaga waafisi ya fire si fire. Tupotee kwenye map. Nimezipokea Nyambura Mburu. Umezipokea? Salama tena sana. Ofisi kuu. Usipotembea tabeba mgongoni. Kwa maana wa Facebook live kama hatujai kusalimia ingia huko. Tukusalimia. #koihoria. John waka headman toko kaidhetia kumera tu aberia na tafarira. Na leo network getawa Melon utatoka nje inasumbua. Ama upigwe headi. Ama tukuitie coaches. Na ukini beep tunakupigia. Weka baridi. Asante wega. Rose Muigai amekusalimia tena sana. Modo tako Timo Karanja amekusalimia. Mwadha Bobo ama Koba Kimir Stamana amekusalimia tena sana. Modo wetako wachukone wa Aludhuri ni yako gaithia mbono makeria na togwa wika by the way. Kariuki Musuvi Sun City wa Matara. Good afternoon George, tako Mwijiristi Original PK wa Mso na kuona tena sana. Ordhine wa Mutabo Onawe. Yeah! Nausiwana mira anga tunasemaga chambua kama karaga. Ni mimi nimetuma muziki, acha maneno weka muziki. Ani wajiro moirorere. Yes. Dako ndire dasi Saturday. Saturday kakata komaga mena smart girl nje wa UK yeguko. Wani tugwethana. Na niko wako agita. Ndio na ngaudo gakira. Dekwenda nie. Mwira ni atia. Kamukira cia muirore wako muthai. Tare waigwa mundu ati ha hena riri. No wega tumenyage twaranira kindu ri. Yes. Zenka Apple not okugete. Anaga tukaigira mwana. Githagia mwana ucio. Yeah, muirore wako muthai thank you so much daku na njira geithire mundu gituma majoki haria finest wear. Ali mwana wao J mkusalimia tena sana. No agaithi muno ni coach. Ni shiko the life coach amekusalimia tena sana. Baba Jao kile mwana wahe ona aneda kuona thank you so much Kariuki Musuvi wa Kadhambi. Pia nimekuona ona. Aliyo makile mitaba ine mroka tusonge nayo hadi tamati. Bas. Agariri. Ni sisi tunasema tunatenda. Twakwiro download Zenka upload ri. Yeah. Yukeni. Abiriria rigi. Kuja nayo. Kama taisi nizia hedi hito. Hii hapana hisi mzuri. 7 1 2 are they enough? 1 2 3 4 1 2 3 4 Bas. Kamata tunasema ni kasaba. Kada huo kasaba. Andida kama hure na thimu yakwa. Todo. Because it is very wrong. Tukure na ya wapishi. Tukure na ya wapishi. Nika tuwe na yo. One huu.
ili mnone PK wa Msoja salimia Joy tena sana. Nageririe karasho wake wasuka. Karasho wake taka wasuka. PK kamso. Niki na beno arega nitukuhura na yakwa riu direct. No problem. Recho Jenga kiupande wa Baghdad. Atamani wote dandan. Dandan. Wacha tu. Ana matombo, ta muziki, na maneno weka muziki. Eka tu yaterere, tukoria kumetha ringi. Lovely. No ndina mundu gwitwo andu atatu. Wa mbere ndina Wanyeki Nyambura ni tukumwetha. Yes. Riu ndrenda twethe andu angiri. Tugire wira waku ni ku download Zenka app loan. Ukombe. Na wige limited ndio kariha. Na promo code radika 12 joy. Emwe igire na joy usinyithanite cicio the 12 joy. Yes. No tigire ni wakomba kugerera Zenka. Urame download kwa Google Play kana App Store. Na urikane ni app loan iraguteithia gukomba ru na ihenya muno. Na ndathire okihurwo mathimu matai na kule mari agahure thimu agori hagaike. Agawiki atia gahuragira thimu cio andu anyu othe mahuragirwo thimu ati Joy ni akombete ciringi cigana ona etigua acha iyo uti mundu rakurihira kana tata wanyu rahurirwo no ngeigua ni wacererwo ni kuriha ri ukathi oro hau hapu-ini uge mbere ya thiku iwe kinyete tondu Zenka app loan ni ihotanire ne kaitokio ni CBK What's your modesty? Studio 56. Manderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega wahenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu igetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga na ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda wegota na menya uria ngemare mbia kungira kiambia gocererwo ni kuinuka akurio kandicira kundiga wahenagia niki ni unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda amenyire ni warikiana nie athie icera ria wira Mombasa gitumirwo mbicane BM ugikirĩrwo mbeteria-inĩ wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩmĩeri ĩnana kuma wandiga emole cito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka
ndingiagire kange gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda obunga ine gukionia ironda giki wangindigeire wakwa mwene ni muige ni ngai ya mundu githimo etukaga waenagia nikine unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda ni matoliku nikegetomi kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyabira Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie jetagwo Moses Gige faida tupu mbĩtĩka cia mathako matiganĩte na marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu wa Kang'ata nĩ maratirihirwo wikendi hetũku kũrĩa ahotani matugĩtwo na iheo citiganĩte iria nĩ hamwe na mbeca baribari na riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Victor Kenothia. Mbĩtĩka ici cia Murang'a Gen Z na iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere iratirihirwo wikendi ĩyo ĩrathirire harĩ mũbira wa magũrũ wa anake. Timu ya sub county ya Kiharu nĩyo ĩratugirwo njorua thutha wa kũhota timu ya sub county ya Mathioya na bao 3 gwa kĩbũgũ. Mwena wa airĩtu timu ya sub county ya Kandara nĩyo ĩrarirũkirie bendera ya ũhotani thutha wa kwanũra timu ya Maragwa na bao 2 gwa kĩbũgũ. Kuma mũthako mũritũ although nĩ twahota kũmanage gũcinda bao 3 na nĩ twakena tondũ ngĩrora nĩ kĩndũ kĩega kĩra motivate imwana cia itũra rĩrĩ kũhusika na mathako na gũka kĩharo. County competition representaga Mathioya constituency na nĩtũkenete mũno kuma kĩambĩrĩria nginya hatukinyĩte tũrenda kuoya ikombe no twatuĩka kerĩ no nĩ twera Ngai nĩ wega. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania mbĩtĩka ici hamwe na mathako mangĩ ta ũrĩa CC wa mathako no agacuca aratarĩria. Mathako no ambĩrĩirie ward ciothe andũ a mahenya arĩa matengaga 100 meters andũ a mahenya arĩa matengaga 1500 meters andũ arĩa madansaga andũ arĩa mainaga ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩmatuga na namba ĩmwe wa mĩbira ya magũrũ agĩtu na anake akũheo o mũndũ 500 namba 2 250 namba 3 100 andũ a volleyball na magũtugwo andũ a mahenya na andũ a nyĩmbo na andũ a dancing othe nĩ makũheo iheo. Kochi wa timu ya KCB ya mũbira wa magũrũ Robert Matano nĩ agathĩrĩirie mbĩtĩka ici akiuga nĩ marĩkĩtie kuona athaki arĩa mangĩgucio kuma gũkũ mathiĩ magathake ligi-inĩ nene ya FKF. Tumeona talent wachezaji kadhaa ambao tutawalika karibuni tuweze kufanya kazi na wao tuone mahali watafikia. Tuna potential, tuna andũ mangĩhota gũtwara county ĩno arĩa wengi in terms of sports. Koguo ndĩreciria tũngĩrora wega kuma harĩa grassroots kuma harĩa twana tũrĩ tũnini kwambatĩra ũguo nginya haha nĩ tũkũhota kũruta talent imwe nyingĩ mũno. Ahotani maraheagwo iheo na mbeca baribari. Thirikari ya kaunti ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iheo cia andũ ethĩ. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nacio mbĩtĩka cia kũrũĩrĩra gĩkombe kĩa Laikipia Unity Cup nĩ hĩndĩ cia gĩkĩro kĩa makundi na timu 26 nĩcio cikũnyita itemi ta ũrĩa Gĩthui wa Wairĩmo aratarĩria. Mbĩtĩka ici cia Laikipia Unity Cup ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu na igucĩrĩirie timu kuma icigo ciothe 3 cia ũmbunge cia Laikipia. Na andũ acio young people mokĩte hamwe nĩ ũndũ wa kũ-display talent ciao kuonania maũndũ marĩa mangĩka na ningĩ angĩ gũcambĩkĩra. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa FKF a Laikipia maugĩte muoroto wao nĩ kwambatĩria ikĩro cia mũthako ũyũ wa mũbira gũkũ. Tunataka kuona vijana wetu
wameenda kucheza daraja la juu, na ile daraja tuko naye ya juu zaidi hapa Laikipia ni daraja la pili. Kwa hivyo tunataka miaka yetu 5 ikienda kukamilika tuwe na timu ambazo zimeenda daraja la kwanza NSL, na pia ikiwezekana zaidi tuwe na timu inacheza Premier League. Tuna courses twalehe na next month tuna course ya referees, na turahoya andũ arĩa mangĩenda gũthoma course ĩyo moke ma Contact Federation ya Laikipia moke tumahe training ĩyo. Nona kũrĩ ũguo nĩ makaĩte kumana na wagi wa kĩgĩna makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra timu itiganĩte. Na tucoke tũrie tueluisha zaitũ ana Nyuki business community kana Laikipia business community leadership itũ nginya arĩa mangĩtuigwo na kũnja moke matũteithĩrĩrie go facilitate tournament ĩno, na tũrahoya andũ a wendi mwega moke meyumĩrie moke tũteithanĩrĩrie. So teams ici nĩ irabatara uniforms, nĩ irabatara mĩbira. Mwandĩki mũnene wa Laikipia Koinange Wahome nĩ atũgĩrĩtie athaki aya nĩ mĩtũkĩ yao kũharĩrĩria mbĩtĩka ici, akiuga thirikari nĩ kũnyitĩrĩra iheo ici. Rĩrĩa marekererio kana rĩrĩa mangĩaga kaũndũ ga gũka dispense energy yao nĩ makinyaga handũ maũndũ macio energy makamĩtwara maũndũ-inĩ ma gwĩka maũndũ matarĩ mega na magũtanga nginya andũ matũũra-inĩ. Ũguo mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tũinũkaga tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ tũmenyaga no harĩ kaũndũ twahonokia, na no harĩ mwana twahonokia, na no harĩ talent twamĩkũria. Mũthenya wa ira timu ya Thunderbirds ĩraumire ndiro ya bao 1-1 na Liki United, nayo Nanyuki Sportif ĩrahũra All Paget bao 2-1. Inoro FM de County ya Laikipia jetagwo Githui wa Wairimu. Asante. Ugo niko kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Mĩtuba wa mathako na Inoro FM. Thank you mũndũ gwĩtwo Njomo wa Nyathira. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na itemi angĩ nĩ maharĩrĩirie ũthũrĩmi wa female genital fistula wĩtagwo FGF. Hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria tarĩki 29 actually nĩ yambĩrĩirie nginyagia tarĩki 5 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Ũthũrĩmi wa mũrimũ wa fistula nĩ ũrathiĩ na mbere rĩu thaa ici actually, na ũkĩmenye wa maitũ ũthũrĩmi ũyũ tarĩki 3 September nĩ thibitarĩ-inĩ cia Karatina Sub County Hospital, Mũkũrũ-inĩ Sub County Hospital, Othaya Sub County Hospital, Mount Kenya Sub County Hospital na Rumoro Sub County Hospital na Muiga Health Center. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo no karigitĩka. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Githĩtiguo. Thank you. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Arimo nĩ wĩikaraga ũguo karigwo wa maitũrĩ nĩkĩ wahara ũguo? Karigwo nĩkĩ mbeca itaranyita moko? Tũkũnengereria mũbango mwega mũno makĩria wa My Mobi kuja nayo. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku. Are we together? Yes we are. Gũtirĩ maratathi na gũtirĩ referrals kana payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia 20,000 ĩrĩa kũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Na nĩgetha kwĩyandĩkithia ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan Rate ũrabatara kũhũra rĩrĩ *531 hash. No kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Gwĩtio rĩtwa rĩaku, gwĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa ya bũrũri. Na no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ rĩothe, ũtukũ, weekend, ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca cia kũingĩra thimũ-inĩ yaku hau. Marĩhi ma ngombo nĩ mahũthie, githĩ ndwakigua ũrarengwo mũcara-inĩ na nĩ raiga thiri ciaku wega mũno makĩria. My Mobi na kusort na tũgũ quick cash bila drama, sawa ũrahũra *531 hash. Mũndũ gũthũire no ta mũragi ũcio ta kwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ate mũndũ gũthũire no ta mũragi ũcio ta kwendagĩra wega. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Njĩtagwo Wacogoni kana Dada Sara ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Pitisheni tũthike huko kwa Inoro FM.
Inoro Shesheni hakuhe nawe Nekuihuria Tugitelefoni Joy wa Macharia Mena Jomo wa Nyathira Roma tuindo twakuwe horereire twakana ndigukaga gitaraire na mama itu no nyende kumenya no cio koragwo wihokeire ciana ciaku kana mutumia waku amutware wira-ini no wega wihokere we go njira njega njira thurime jihokeku na ina matereba mena wigiririki no ndumaganete customers ni maraheo cashbacks mathie ke thabari ciao na we go ura download we go kuma kuri app store kana utumiritwa we go utume kuri 2425 onayo kuona no shaba we go let's go See your city Acheza Yombe tuande original Gotire modo getani Kenaga ni kumanyate Nedutaga photocopy Dina moko dutawera Siana siya kwetika ute Jehova dukanareke Jare guoko yote idio Nangara gunedo yakwa Roma tuido twaku morio Thino nedia na mahoya Maisha ndio muthina rocio Alama ya dukuduku Dego agatete Na uraigua Deitire dikarara Otiate jie muthido Bereda ya hangereda Dauna desidio doge Karambaru no menyate Ngaragu neke menyithia Ya kuonania wena thina Na thina dwedeto ni andu Niye nendarikia nawe Roma tuindo twaku morio Thino nendia na mahoya Maisha ndio muthina rocio Alama ya dukuduku Nendarikia nawe Siyo siri Achesa Kalekate toyona Meseji ya M-Pesa Koto ibesa ni kwatio Shemotho niyo igathiuki Wakombithia ni ugutunywa Dwakwe oko matitoire Tumaido kahora tondu Thino nendia na mahoya Ithabu ni kuona nja Roma tuindo twaku morio Thino nendia na mahoya Maisha ndio muthina rocio Alama ya dukuduku No right west Gaitheria mwangi wa ebu Akia nani Henderia ngonywa musufo Menye icio ni keno ciakwa Mwiritu mwage gaithia Kamenya nditete fomu Jiganagira uria ndi Tama ndagire kando Nijuyo na githaka-ini Mite ndikurago ndumwe Maisha ndio muthina rocio Roma tuindo twaku morio Thino nendia na mahoya Maisha ndio muthina rocio Alama ya dukuduku Kusota nayo Aiyo sio poa Sio poa nani Cha Kama ndule kaya modo Dehana taya gikombe Kenago kionanirio Kira gwate ndwe ya gitio Nduriri wa mondorume Ni muhuko na waleti Na iguru ria macio mothio Tuike gitonga kia wendo Alama ya dukuduku Roma tuindo twaku morio Thino nendia na mahoya Maisha ndio muthina rocio Alama ya dukuduku Babu mix Acheza Asikia ngoma na nisikia Cha
Maisha ni kidogo itakuwa dogo, kula vitu zako pole na vizuri, maliza zote hadi kwa bank. Yes. Usiwai save. Usisave na save za nini? Usisave hata kidogo. Taru irio tigetie wewe tigetie kindu ko ya ciringi 17 fegi tuthigo tware handu ko handu turiki 17 ni utigwo tari ane kwandikitwo ajithirwo coaches mundu tari atunywo na reme nacio mongererwo wa gutunywo mohoro-ini maitu ithare kihanda Duale kuneana virus ya thibitari makiria magiri imwe kuri mboto yo tweria DCI. Magavana kuregana na mutambo wa kiriu wa kuheana kadarathi uria uthugunditwo ni ministry ya kigina na arutwo arĩa mena degree guthingatwo mahemberie kothi cia moko ithe cia kĩhanda thaa 10 tiguo ng'ang'a wa Njoroge gũka na mohoro macio na makĩ mangĩ maingĩ rathi na mbere gũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa Jomo oro nĩ rwaku. Thank you baby. Ikuja Joy sikiza sasa kuja naye baby kweringereria muno ne kuru gutumaga ngoro iyuru ni yoru arutare boro ndekaga konyu tukadidia tagotereire na yoru kweringereria muno wathukia reke njokere ya kwirire wathukia nyimbo cia kwa ndicokagira kindu akiringiriria niti kweringereria muno ne kuru gutumaga ngoro iyuru ni yoru tore nina toire njokaga kwanyu tukadidia tagotereire na yoru kweringereria muno ne kuru gutumaga ngoro iyuru ni yoru tore nina toire njokaga kwanyu tukadidia tagotereire na yoru ndagurire thimu kenjikia buroko nayo ngoro yako keinga na roko ndarutaga nawe nginya kiroko Ngao yako utaroko Taurire dhimo kenji kia buroko Nayo ngoro yako keinga na roko Narutaga nawe onginya kiroko Tambure ngao yako utaroko Na todo kwera wakwena tio Na kwenire kimenyaga neo Todo na dikiri munido inge wana Maita mashomode wakuraga wana Na todo kwera wakwena tio Na kwendire ngemenyaga neo Dodona dikeli monido inge wana Maita mashomode wakuraga wana Dahulire dhimu keji kia buroko Na yongoro ya kukeinga na roko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Dahulire dhimu keji kia buroko Na yongoro ya kukeinga na roko Darotaga nawe onginya kiroko Tambure vingao ya kurutaroko Duraka hoya gera ngoro yakwa Nyoneka iretu no gatikane tawe Dikana thindikere nyondo wa wendo Kana nyone matesorege kiugo wendo Uraga hoyagira ngoro yakwa Nyoneka iretu no gatikane tawe Dikana thindikere nyondo wa wendo Kana nyone matesorege kiugo wendo Ndahurire thimu kejikia buroko Nayo ngoro yako keinga na roko Ndarutaga nawe onginya kiroko Tambure vingao yako rutaroko Nahurire thimu kejikia buroko Nayo ngoro yako keinga na roko Ndarutaga nawe onginya kiroko Tambure vingao yako rutaroko Kwerigereria mundu ni kuru Gutumaga ngoro iyuru ni yoru Dore ninda toire njukaga kwanyu Thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 5. Good afternoon Getawa Digital. Hi Joy, I'm very good. Very fine. Nani alikwambia uchange hizi mics? Sio mimi, ni umejua aje? Hagaria. Umejua aje hii ni tu? Unaenda kuwa unataka kuwa kuihuria wewe unakuwa
athiri oguo no menya nyuma go buy 4 riu ndona Nyox no wikiri ati a overturn Tondu ni ukuonete tukigieka haha ri ukurete kwaria ni kithaici uraria ndu wi hau. Just imagine. Asano ni mundu unataka kuua show ama unataka aje? Wenda kuga ati horo wigi hagaria. Jomo deal na yeye. Deal nako. Najua napenda kwanza kuihuria. Asante. Siwezi kubali hizo vitu. Hata mwana ori. Sa thegio. Tuma live mona Facebook Inoro FM ona thegio ko ka wifi ka umathi no ni twagithondekio ni technician na ni twacokereria wega na mona YouTube ni thegio makiri ni mashabiki aitu othe Kenya yothe handu haru mana mona wa diaspora. Thank you. Na wapenda na roho yangu yote ndio ugitawamira ni wa digital thegio muno. Thank you, we love you too Tash. Asante sana ni jeterere mohoro mara meguthomo haria ni nganga herio horo gwenda kuigua riu ri andu amena digiri mahibiri kothi cia moko atukwambia na guku we baba nimo wethega kothi karia ukihimbiria tondu ina digiri tungiro tuhimbirie kuma guku ngiambia kiwe kuma guku thiini kana externally guku turi ha turi riu turi uguo tuhimbirie kothi cia guku thiini andu aria mena digiri ya marahimbiria wira mawira ma moko tondu gutiri mawira maya riu tuhimbirie na kuja mawira ma moko ukihimbiria ki mawira ma moko ri ndingikihimbiria kiria mechanical engineering ugumenyaga tondu ndienda kumuthondekagira riri ndienda kumuthondeka acha tinduthi ndienda kumuthondekagira riri ngari cia hybrid electric cieno ya kiria ya ici cia gitene acha rukwenda cia tene ni complicated tene na kabura ita ugucagia maguta o ni ndingihimbiria wewe ungihimbiria ki ndakihimbiria ndiri na digiri abe weke digiri mbere bejike digiri mbere si tomorrow jitaka wa masharia kama kawaida Jomo Wanyathira kesho pia ni siku wegerekanio mwanake tigana naguo wegerekanio mwire tu tigana naguo uria nyendereka tigana